nigukoretwo kuri na mitugo ya guthengia ciana citũ cia public na primary schools, public primary school and secondary schools thĩinĩ wa system ya NEMIS. Nĩ ciugo cia mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba thikũ igĩrĩ hĩtũku akĩorota thirikari ĩkĩgwetanio na njama ya kũruta arutwo mũtaratara-inĩ wa kũiga rekondi cia arutwo primary na secondary wa NEMIS, akiuga marĩa marabangwo thutha wa hema nĩ makũmakia aciari. No nyende mũingĩre thĩinĩ wa NEMIS matanamba kũmĩkrambo murore tondũ nĩ ndarora na rũcinĩ nĩ ndarora nĩ ndaingĩra mũtambo-inĩ na nĩ ndarora ũgakoraga nginya gwĩ thukuru kwĩna mwana ũmwe tu. Icio ingĩ ciothe cimakĩtwo ready nĩ kuga atĩrĩrĩ mwana ũcio ndararekoganizwo nĩ thirikari, mwana ũcio either nĩ wa maheni, yani nĩ ghost student na ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo capitation nĩ thirikari. Thikũ nini thutha ũcio ndeto ĩno nĩ yumĩrĩtie kaunti ya Kajiado, kĩama kĩa arutani gĩkiuga nĩ kĩhithũkĩtie njama ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mũtaratara-inĩ wa NEMIS kũrĩa marĩtwa ma arutwo makoretwo makĩehera na njĩra ĩna kĩriga. Walimu wana upload NEMIS ya watoto pale, lakini within no time imekuwa cleared. Ni nani huwa anapoteza hiyo NEMIS? Na hiyo NEMIS capitation inakuwa release as per the enrollment of the school. Kwa hivyo kuna ukora unafanyika pale katika wizara na tunataka wahusika wajue ya kwamba there is something happening within the ministry. Nĩgĩko maugĩte kĩngĩaga kũng'ethanĩrwo nakĩo na ũrĩa ũratabania maya amenyeke na nĩrĩrwo kĩng'ang'a-inĩ. Na mũmenye William Ruto akorire Uhuru wa Kenyatta agĩtũhe 22,000 per child capitation, reduce aracitua 11,000, aracoka rĩu arathiĩ na mbere kũthengia ciana citũ thĩinĩ wa system. Koguo niĩ ndĩ ta mũjumbe wa kuma Kĩrĩma na makĩria mũno kuma Gĩthũngũri nĩ ndĩrenda accountability, twĩrwo no wathengirie ciana kana watho ũcio wa gũthengia ciana nĩ warehirwo bunge ũkĩhĩtũkio kana nĩ kwarĩ na regulation yarutirwo na stakeholders magĩtwo public participation, tondũ ũyũ nĩ ũkora. Morĩtie aciari menjere kana marĩtwa ma ciana ciao me mũtaratara-inĩ ũcio na arĩa marĩtwa ma ciana ciao megũkorwo meheretio meyumĩrie. Rĩu ũhoro ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo thukuru ĩna ciana 900 na no ciana 200 ciũĩkaine nĩ thirikari, mbeca iria ciĩtagwo cia capitation igĩtũmwo o mwana ciringi 11,000, no ciana icio tu ciũĩkaine nĩ thirikari igũtũmĩrwo mbeca. Rĩu ũrathiĩ ũgakora thukuru ĩna ciana student population ya 1000 students, no tũbia tũrĩa tũratũmwo nĩ thirikari rĩ nĩ twa ciana 100. Is that fair? Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.